Aikari ya Maiyuritwo ni matukuya marekinyirie wabicini ino ya kwandikithia migunda ya mwena wa Nyandarua o hamwe na Samburu kuria maratetaga ati matikoretwo makiamukira motungata wabicini ino na njira iria yagiriire kuona makiheo taito cia migunda yao o hamwe na maumirira ma guthurimwo kwa migunda yao kahinda karaya ni karoyo undu uria uracungirira mate angi mathaa mao maingi o hamwe na mithenya. Tutigotora haha ciari aitu makampu haha methe migunda ino na thina marire na thina na maturire na thina ithuĩ ta aikari a Nyandarua ne twarega na twauga haha tutigokampu ringi uthiage mieri 3 miaka 2 tuturite oro haha tukiritete angikorwo nie ni ngunoga ri muciari toyo ri kana toyo ri egwika atia. Matongoretio ni uria wari MCA wa Home Kamoshe aikari ya marauga marenda abithaa munene wa wandikithia wa migunda kuma mwena ucio athamio makiuga niwe ukoretwo akimatera mathaa agikamahe motungata maria magiriire. Kamoshe arekinyirie wabicini ino na marua mandikithitio ni aikari aya makuga makoretwo magicaria wiikaro tauni-ini ya Nyahururu gwa kahinda riu magieterera maumirira ma riboti cia migunda yao. Turenda thie kana arutire andu a wira ateguthaithwo na atekwenyihirio. Haha ni andu aria marireire na wabicini ino koretwo na land registrar o no wa 15 na tutire tuona thina uria tuonete haha mieri ina na ikarite haha thie ndona andu aingi magomete haha kana maikarite haha mena thina turanoga tukararaga guku marunjigire tutire na mbeca tafadhali ni turahoya thirikari tuteithiririe itunengere akoni andu awira gutari twirwo wabicini ino hingwo tutige gucakumiona. Mwena-ini wake abithaa munene wa wandikithia wa migunda kaunti-ini ya Nyandarua augite ni akoretwo na wira muingi uria utumite acerithirie kuheana maumirira ma riboti cia migunda. Wafanyakazi wa serikali ambao walikuwa hapa wa zamani wote wameondolewa, wakaletwa wageni wengine kutoka kwa ministry nyingine. Kati ya wale 7 wamekuja 3. Hawa 3 ni wageni kabisa kwa kazi ambayo iko hapa, lakini bado mwezi huu wanaendelea kujifundisha kufanya kazi. Hivyo nakubaliana nanyi 100% kwamba kwa kweli kazi imedidimia. Aikari ariu maroria thirikari igirire na yuke na kionia gia thina uyu kuona Mihang'o ya kuhitana na marua kuma wabicini ino ya migunda niirathararire miturire yao na njira nene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.